Tigana na kuga horo wa amen. Amen. Niki reka goko. Nituga watinda goko. Ni njereire muno atoi waka tuthia kanitha nake. Na ndukikimutera na kuu kanitha-ini. Nioka gwako na nirikio njukire gukimurora. Erika ri. Ni erika? Ndandeaga muno na indakiuga reke ngamurore kana niguite wega. Kiumagara kwa gutiko kwegocera na kwa na gutinda. Ui mamu nenda kohinda ndaikara ndukwenda kana tuhoye. Ndire manu atiko hoya. Ngwendaga tugie na ihinda rĩa gukihoya na gugithoma kinya kiugo ikara thi mamu. Omothi goko ti goko. Hehe ndore murega ni ndai. Yes. Karibu. Murata. Ikaireti. Oi wekuo. Oi. Pole. Niko na gwathikagira ndoka ihenya. Kai thank you mani gwathikana ni kuma muno gete. Ndakwira atiri ndathoma message uguo. Honi kuona itarona kana murata ule wako gwitwo Kagure wanyandikira. Yes. Ndigipira mawira maria ndatiga. Ndoka ihenya no ngari yakwa ndoya. Shua nginya ha. Kai mathengio ni guku. Ui gwita goko kaihenya. Ima. Tikenda kuigwa wina kaundu urabatara. Kurathia ati muntu otiri uratiga. No urathia. Tari matego uratigo ma ukadanite guku. Ni unge kibitari ka gutware. Kibitari ikisindi kwa nimekwambia nimeenda mara 3. Na dawa ni hetu na dawa ni nywete fiu. Rwini unagioka ni gwihari igi gutware kibitari. Euri nireke ngwire. Ona tikio gugiatuma ngwite. Nere mundu nenda gwika ati guciana kugia na mundu mugici yo ndu uri uragirira. Ndi kurota maita macio. Kiroto? Maituri uyo nyina wa mungu wakwa ri. Ati akindwana kwa mithaiga ki kwanza tia kambete ya roti agithiuruka guthiuka kinina kiu kingi ndarota agithiurukira indo ciako iroto weird ni uri undu ria kuriri my friend Kagureri iroto ni ciukaga ni tondu wa maundu meri. Iroto ni ciukaga ni tondu wa maundu maria uragerera na iroto ni ciukaga ni tondu wa gwiciria kuona woni to kurigini ureciria kwina undu tocio ugakora kiroto kiu ni gioka na ni gicoke ningi ukinye kumuthura kana ukinye kumuciria unati undu uria mwega kai tutangihoya twire Ngai aingirire kiria kirakugia Ngai arwe nakio murimu ucio Ngai arwe naguo utuike wa kuona tondu waita kwaia kumuthura na niguo kwendire ndaumaga goko ona ni hakugia na jatukana twire Ngai we murimu uyu tu arwe naguo ari wariwe Ngai arwe na murimu uyu kana kiundu kiria kirakugia Ngai arwe nakio no mutikage na urumuna na muciari ringi uyu giciria ringi ni agutwara maundu-ini matire Ndio tasiga na cia mwana haha utiri uguo kuona. Kauga imeni utiri uguo kuona. Tigana na kuga horo wa amen. Niki reka goko. Nituga watinda goko. Ni njereire muno atoi waka tuthia kanitha nake. Na ndukikimutera na kuu kanitha-ini. Nioka gwako na nirikio njukire gukimurora. Erika ri. Ni erika? Ndandeaga muno na indakiuga reke ngamurore kana niguite wega. Kiumagara kwa gutiko kwegocera na kwa na gutinda. Ui mamu nenda kohinda ndaikara ndukwenda kana tuhoye. Ndire manu atiko hoya. Ngwendaga tugie na ihinda rĩa gukihoya na gugithoma kinya kiugo ikara thi mamu. Omothi goko ti goko. Hehe ndore murega ni ndai. Na niguo ingiake na tuhoye hamwe mamu ndona waingira ndaigua ndakena. Wakenio ndiki wona Ngai. Ni ndakiuga na niguo kwira trizio nawe ukai tuthiae kanitha hamwe turi atatu. Ndondo ni thiaga ku. Thiiriga gukuona. Ni thiaga ui. Thiaga ku. No nyende kumenya thiaga ku. Ni ndigo tuli thiona ku kuma gicirikaga hamwe mamu. Wena kana ni ndirenda riri. Kana. Ucio. Ithuĩ nĩ twĩhoyagĩra na nĩ thiagira kanitha no ndũrĩ ũyũ.
Suambia hiki nyangari kana hiki yako. Alafu mahomania nani ate we kwa murio wakwa. Atikire thina ina. Uma ona kwa na gwo ndiagaga kwerangira. No ni ndagikena ni gukuona. Ndo ndio alika sande. Ugoka tuthome hamwe. Kanitha-ini. Ndukati. Ni ndajagite. Ugoka tene mami. Ndio ni wacera nau. Uthi kwa jabe da muthuri woyo. Ni ore ndike ha tutaria kana ikia bataka ngoco. Ndiciare ndi kanitha-ini ndi. No akonda umwana ni urandanga. Atuwa ciarä ndaga we ndungicira rä ndä kå u må ciarä ndanaga nä kä gä kä må racera nakä o Kagure aya ngeni nä o nginya maratå ma nginya åre ndå ramenya kå ndå kå rä umire na må ceneneko wake amenyire atä nä warwarire na tä andä kå rwara å rwarä te gå kå ndingä gacokani acio nä arogi nikwanja ndaingä rwo ndona ena ritho haha ahana irimu rĩa nyakondo rĩu kinya mũndũ wa bado no arakua mahuri ũracerana na tondũ gabenji ihe system nĩ ũkũrĩa meroni thomi nĩ ndakũrehera iria wendete iria matunda maya ma nyoka kĩrĩa thomi nĩ ũkũrĩa na kwanza ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ gũtigokage ageni gũkũ rĩu nĩ mwanete rĩu gwa gũkaga kũrĩa rĩu arara irio cia thani cia andũ erĩ nĩ akĩra haha wĩ nama haya tiga kũrĩa mũcene rĩ nĩ atiga gwĩkĩra tarethiatere gũciarana kũu gũkũ ti kwega kwanjia mahiũ hiũ na gũthoko no iguaga Kagure ndikwenda ageni gũkũ kwa mũriũ wakwa Wakirwo atia utina kauru pastor ndakena ni gukuona tutieregaine andu aku mahana atia andu akwa niega twina thayu Kristo ni atumenyereire amen nawe aku mahana atia ona akwa nega biu ona wakora ngienda gucomoka tondu hari murata wakwa ngwenda guthi kuona riu ri nani ri ni ngugite muthi no nginya ngwethe tondu mathai-ini ma kiroko ri hari message nyandikirwo thimu-ini ni murata wakwa uri ho gwitwo Kagure itoke tugithoma tushirikaga hamwe na nderigite kanitha ndirigite kumuona kanitha anyandikira ka message ajira ndiraigua wega na umuthi ukire gwakwa ni ndineka undu ungi no guthie thire ndagithie ri ndinakora ari mwega pastor na nikio ndagwitha kareke ahinyereirio spiritual and physical undu urona tondu araikara kiria gu ni kiongo gitagutiga kiongo kinya gitakuigua ndawa imagine ni athite thibitari anjirire ari na ndawa no nacinyua uti undu haroka secondary undu uria umakirie ri ni anjirire ari na ataki ya iroto ni ararota muno na ararota ati mundu uramukirira ri ni nyina uyu wa muthuri ti akarota akimuona jaki urura kuu gutuko akarota kona taramurehera maundu riu ndakiro ndaroro guo ri ndamba ndamwira atiriri atige gwiciria gutondu we nyina uria mwendete no nyina ndaumaga kuu riu ona riri nie ndi kuu ngimuthikiriria ri nyina ni okire no ndakwira reke ngwire pastor nie ni ndakinya handu ndahana ta gwitikia ndeto iria murata wakwa Kagure akunjiraga mutumi ucio aingira nyumba na uru muingi no ucerire guku na ndindaga mwana wakwa agicererwo ni mundu kana guku gugiuka andu ni andu akanitha nako ni mahoya manako furugirwo pastor ndo tinako twahoya o ndinako ndamuheria umiriria riu ndakiro gundo na njirere ndingihuthira tondu murata uyu witu no nginya tumuhonokie kuba atakino ya ngoma ndona no ngwethire Nila riu tuciretwo ni atiriri tukumuteithura ati no eka wega tondu uhana igwa mundu akienjia kugia na iroto ta icio ri ni hari kindu gitagwo spiritual yake ri there is an attack na maita maingi ri no gukorwo kuri undu urathi na mbere no undu uyu ni wa kumunyarira kana kumunina na niguo nganire ndamwira iroto icio atige gucifollow ndakai kumena nyina tuhu ni ciukaga tondu wa riri ta riu kwa muhano ri ingikorwo ndina undu nawe ri na ndirakwendera wega ri gutiri njira itangihuthira ngunyarire na nikio riu uraigua riu ni hageire na commotion iyo hagia na attack iyo no nundu kwenda mahoya na ti hahuthu kuringana uguo anjira horo wa iroto icio ri tondu
nä njå iroto nä ciåkaga nä ciringanaga na ũma akondetwo ĩyo arauga nĩma na ũma rĩu nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo total deliverance na rĩu pastor rĩ tũtikĩgĩe mũthenya wa kwĩhinga tondu kuu ti kundu gukwenda tuthi tuingire ugu tutahoete kuu ni kundu tukwenda twambe tumathie hinya wa Ngai tukithie riu tuko twina hinya wa Ngai na twina Kristo nigetha mwathani ahonokie murato uyu witu tondu menye pastor nake ni mushirika waku ni aranindi twarahuke ujire ni muthenya uriku tukwihinga twarikia fasting riu tuthie nigetha twambe tuhurane kinya na roho uyu wanyu no ragithia andu maingire tuohe tunye hinya na wathani neguo riu tuthi tuingire kule na mamulaka nigetha tumuike deliverance neguo kana ukuona atia pastor anjira hau na hagwikara shetu yaku irauga atia hau niguo harabatara riu uguo uria tugwika ri umuthi ni wairi tukwamba o ithue mundu athii haria aguthii ambe arie na Ngai wake twambe tuhoere Kagure tondu ni mushirika witu riu tucoke tubange muthenya wa Thursday ri no tucemanie tuthie nigetha tuthi tugeke ati tukahoe nake tukiona koguo tuhoere muthenya uyu wa Thursday na issue ira turahoera nene ni ya deliverance ya Kagure aume ruo-ini ruru aume mirimu-ini na kungiko kwina yundu ciorogire kana magongona ararutirwo guo Ngai aramoni iroto-ini ri we pray for her deliverance nima tungihoya twina uma nake ri ngoro-ini citu Ngai ni aguturithirira na ni agutuhe hinya wa kuhurana na maundu macio ma no nginya hako hena undu wa ugo kuringana na iroto icio ri Ngai ni kuonania Kagure ri ni mundu wina ungai thiini Ngai ni arahota kumurithira no nona ndangigikihota guka ati kwi deliver reke tukagithie Thursday na ni tuwe Ngai ni ageka wega tithio tukaruta wira ucio Ngai ari thiini witu ri ni Ngai arauga ati wira wake ni muingi aruti wira ni ogutani riria tweya firu ri ithue turi veso si ata tumutumia niguo na nigetha Ngai amuhonokie tukwenda tutirikane kanitha uyu witu tondu no amenya ithuothe mundu mushirika ataku ithuothe ni tura attacked uguo ni tugugibanga muthenya wa Thursday ri niguo tugathie ni tugeka ni tugathie nigetha tukimuhoere riu ni nani gucoka na wira-ini kiu nikio gigutumaga ngwethe na ndakena tondu ndeto na kimioyo uguo riu tukiona ni muthenya ucio sawa urathimwo muno dada na ugeithia andu aku muno no mwire muthuri ucio ni turoranwo muno ni ngumwira ni mukuona no tumawira ha na haria sawa okay thank you mutungatiri sawa Mwega tuoka kurora Kagure ndari ku ni ona ndire na wera na ndio na muti ona ndio mutingi kona bata na nie na ndari kuo ni muiguaga Gikuyu tutimona uru to ukenda kumurata ndake kuoega ona wena gori ndingira kanini gakwirangira bai muhorera ithimo enda sana audio ndani kwani kwa hili mutora korora kwenda na ile kanero ukaigwe tena Mada mune gukwera akura ai pastor gotige guthie wathie mutumia ucio tuguthite kuhoera ndaigua enyumbero lakini uyu watupinga ri ndarenda mutumia ucio twike deliver enyumbero tucoke ndaigua hekio ndaigua mutumia ucio tari reke tunemehie witikio riu tuthi tuingire by fire by force nigetha tumuhore tumuike deliverance tuthi pastor tucoke o ringi utigukua ngoro iyo ni nginya turi kimisho hiyo
Hello. Nego ndirakwira atiriri. Madamu line iretia. No gego ndimekana. Ndirakwira ndirathamira guku ndirendia mugunda wothe kuria na ciana ndicikarire ndiuko ya guikarira ndionagio. Mwana wa ithe witu. This is what we call demonic attack. Yeah. Spirit of mithaiga eguko na no nginya tumikomithie thini watu wa Yesu Kristo. Yes, it is defeated. Let to how thini watu wa Yesu. Papa thini watu wa Yesu Kristo, we come before thy presence. You are able. There is more than it God, walk. We break each and every bondage in my sister in the mighty name of Jesus. Brenda, you powerless in Jesus' name. In Jesus' name. You are defeated in Jesus' name. Father, I command the healings that come from you in Jesus' name. Speak healing in the mighty name of Jesus. My sister, I feel there is spiritual attack in her life, oh God. I feel that demonic attack in this house. Tamurore muhigwe huko mfungue hapa in the mighty name of Jesus. Toa katika jina la Yesu. May it burn in hell in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every spirit of I feel that there are more in the mighty name of Jesus. Go put demon on it was committed katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu imefishwa huko. Jesus. For deliverance in the mighty name of Jesus. We have to thank God in the mighty name of Jesus. Rakashantara baba. Tueneduishi. Rakashantara baba. No ginya ubore. Twakwagithia hinya thini wa Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. No ginya warie. Twaria roho akwa dia mathini wa Yesu. Tell us the truth. Sorry sana. No ahona. Total deliverance in Jesus. Total deliverance. Gacaru ala regi. Gutiri hindi roho agoma woka mushini uyu lingi thini watu Mekiothe na mithaiga yothe. Nitwamikomithia thini watu wa Yesu. Yes. Huyo akinifanyia mambo. Yes, mwisho maroho mothe nitwamakomithia. Kamsamehe. Sikuota. Ni kweli. Msamehe. Nilienda kwa wakisendesende. Walienda wakakufunga lakini Mungu amekufungua. Katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako imefungua. Yes. Ndaathiete kuhingwo. Athiete gwikwati twirema. Uragi. Akue. Amende wa muhuro wa riũa. No nĩ rĩrĩ nĩ kĩsendesende nĩ mũndũ ũcio. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Receive deliverance in Jesus' deliverance in Jesus' name. Receive deliverance in Jesus' name. In Jesus' name, receive deliverance. Mungu atatengeneza njia. Ndirakunyita ogeni mutwirore guku ni coro wa murimi. Kaundu kau kanini ureka kegi urimi kana ni ng'ombe kana ni kaburi kana ni mbembe ndienda tu ogukwe encourage na gugu challenge ugeke kibiashara gwetheire ataramu ng'ombe to ng'ombe ari ng'ombe ra kunyora ari ng'ombe we niwe uramenywa toba guthondeka basin icio citaga basin twamba tugacimba tugacoka tukahacokera wega na reki ndirari orori wa makorobia ndirari horo wake wa biashara magukwira uhoro wa urimi na njira yothe ni guku coro wa murimi tugaga ati turie tiri ta muthwa na tuikare turio manyanga.